Kwakora ni oriro ni umagia mondo ihuga Ashango kona ngoga tuika nioro ginya kwa mwendo we Ikoyo na dogo ni makinya Oratane kora mata Shomora Udo endete aria gendari Udo kana kindu atangi muhe Oga Angai Dora thimune kona Pisa gamisi maria toekaga Akiao Na tumisa tadaka simpo Ando mato adi maya Igethora otakerere Kumagone gosokago Ukauti aria Tagia wakororo kahorera Wakororo akaigua kororo Somora Yani Sio le mora Stadala dawan Wala Pedra Dikai Karibu baba Sauti iko fiti sana Shamara Oruwa ora nietigu Aga damenya ne wa mbere Kurugoria dayo ito heukana jethe Ito ni atoire ndara Aga kuikati moiko oroko Yandware mathie mekare Ko mena meciria matheru Ndathi maine kona Pisa gamisi maria toekaga Na tumaisa tothaka simpo Ando magato andi maya Shamara Igethora ojokerere Kumagone gosokago Ukauti aria Tagia wakororo kahorera Ukauti aigua mzuri Onanda kigwa wega Mundu wa piano kainia mwetaga wega Si mundu raigwa wega tawa muri guku Haya ngineko giginya Mwana Facebook live tuko live Andu marauga ati wekuo ta Asante Igemegweta nyamu yo ne jogi Share kushare live Facebook live Niye tiarere koniende Kire tokera mokorereria Ukedigo tare kwa eri No keriganiro nenie Adandaru na mevuto Atumia torero tu Eshenego kiranereria Ona kumanagereria Taragathi moine kona Pisa gamisi maria toekaga Na tumaisa tothaka simpo Ando magato adi maya Igethora ojokerere Kumagone gosokago Ukauti aria Tagia wakororo kahorera Watu wa Juja High Point muko fiti sana Abdi Fatar, thank you Man Musamba, Rosisoni Karisto na kuona sana Mori Patu kunasema Kaka Digerego etani Jaxi Kababa na kuona sana Kate Eddie, thank you Yasebu Fundi na kuona sana Douglas DK Kenyua, karibu sana Joy uko aje Kehoni, iko fiti Jifansi Sangiz Ni makono rio tigo Kura kayo taririkanaga Shiraniro atiragiro Oria unyendete okenira Manirutaga mundu kombo-ini Ukari utoranĩria Mathano marĩ kĩondo kĩmwe Matiaga gũkong'orania Akayo ina Ndi kwenda kai Ndarathimũ-inĩ kona Pisa gamisi maria toekaga Na tumaisa tothaka simpo Andũ magatwandi maya Igethora ojokerere Kumagone gocokagwo Ukauti aria Tagia wakororo kahorera Noma sana Kungoni ya subuki na kuona sana Amesi Mugani, thank you sana Karisto Joroge, thank you sana Phyllis Kahana Negano Rosie Solina kuona sana Bosti Kajeri Hapo sawa Wenda ni urugari Wĩingĩraga ngoro Mũndũ kahioha mwĩrĩ wothe nĩ kũimagine Wenda nĩ urugari Wĩingĩraga ngoro Mũndũ kahioha mwĩrĩ wothe nĩ kũimagine Nyau ĩrĩaga mbĩa Kĩihũ gĩkarĩa ngũkũ Nyote rĩa ndĩnayo Wendo noyo ngĩnyotora Sahuti ya kĩreru mwendwa Sahuti
nzohero wahutia nzaga kamonya dini oko imagine wewe Ani Ludalo na kuona sana mwalimu mole mine dada yako na Queen Love Shiko akona sauti tamu. Ani Ludalo ndako na Boston Kajali, thank you so much. Mwalimu mole mine dada yako na Edward ate uko aje Joy ni mefinywa Jifa Sangis Steven Morale ile ni akerenyaga Havai Samiji na kuona sana Martha Maina, thank you. Isaac Paul, thank you. Supu ya chapo haki mware wala dhirwa Kiria uheaga ate otirio kiugihe wangai nandi kienda ko imagine no heo ni ugi ongoroke Kiria uheaga otirio kiugihe nandi kienda ko imagine no heo ni ugi Nyawiri agabea Keihoge kari akoko Kerera ko Nyoteri andina ya wendo no yonge nyotora Sahuti ya kireru Sahuti ya zohero Wahuti ya tega kamonye dini oko imagine Ani mamake Stephanie na kuona Jenny Jeroge muthe ndenda uko mutabura hindu ingi mawire diariria muno Karisto Jeroge ndenda akona mutu akona yeye na akona watoto 6 please hii question itoke kabisa tutikwenda kugia hakiri ni mundu Bouncy Kezi wagoi wale wanje njari Weniwe otumaga Nietite maithori Hidirio hete wendo waku othe ndari Weniwe otumaga Nietite maithori Hidirio hete wendo waku othe ndari Inge maitani Nyawiri agabea Keihoge kari akoko Nyotere andina yoya wendo no yonge nyotora Wendo wa sauti ya kireru Sauti ya nzohero Wahuti ya ntaga kamonye dini oko imagine Haki mujeni okai muhuti okai omadana iwa kohutio Huti ya kireru dole itare deru shwa Nekia iga kinyamu nekia gatabomu Alex wote mipishori gaide kama na makiria Samu Wande mwana wana lako gaide kama na makiria good evening Shara ni mtoto wa mama salimika sana Nawe mwendo aruse Ekao Ando makwendete Ogethie na njira aruse Mendago makuone Nawe mwendo aruse Ando makwendete Ogethie na njira aruse Mendago makuone Anekera Kimwale wagathiru okome Gekogiyadu Mugo wage Kabura Rosie Soni Peter Mogoro Elizabeth Keiro Johnny Nganga Munasema leo kuna waka sana Alice Muthoni Geitheria Filizi Kahana Ruth Sonia Heidia King Kenya Twatigana nawe mwendoa Tutiariro mena Mwendoa henirio niki mwana Ugethio kindiga Twatigana nawe mwendoa Tutiariro mena Mwendoa henirio niki mwana Ugethio kindiga Sonoka Una ate sonoka Ega kanako Asomorirwa nako Kei ate sonoka Bogo wake Kabura na kureidia mwenye Kisongo Ndiagaithike Joseph Mwangi Magi Karu na kuona King Kenya na kuona Mwendo itako Maina Frida Muthoni thank you sana Jao wakatara Neko igwa mwago Osho Gwito ni subukia Kwe mawira maige Kamarengo Nikuriwa waru Atako ana wakwendia mboga Gwito ni subukia Kwe mawira maige Nikuriwa waru Atako ana wakwendia mboga Spark unaniambia nisalimie sisi yako Sarah John kama Fade Wali dia mamake Shiko leo kuna waka vibaya sana vibaya na bado hatujaanza Mwaso wa on time Nego kajimu Nego kwa siya jimu Odrikanie Twatigana nawe mwendoa Tutiariro mena Mwendoa henirio
enirio neke mwana ugethio kindiga twatigana nawe mwendwa tutiariro mena mwenda enirio neke mwana ugethio kindiga gitonga niago gitonga we Kimedere Junior Mark Adams shika wanduthi keno sister yangu kadudu the sister wetagwo kanudu DJ Bounce salimiana gav sana DJ Tongo shibwana wa Eclipse salimiana Roiro sana idhani ya Eclipse bwana wa Roiro sana DJ Serious gakoe gatumbe no shika wanduthi keno mwasi wa on time unemenyete kuri wendo ni undu waku tuwe baby namenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene kicine kĩndũ nĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana kweri mũndũ no akũrĩra riko tinie nĩ gĩkũyũ waigire ĩkĩngwoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie goja andũ mati wewe ugacira ũyũ ũthiĩ ũkaracĩrio Ngai nĩ kwenda kũracĩria mũndũ mũthĩ no nyende ndĩracĩrie akareka yakarairĩrwo rĩ Jose Ngai ndĩracĩrie muthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua ndakuonire ũgĩcabua ndũirio ũthoni wa kĩongo ithe wa karo gĩgũcema nginya ũkĩhendĩti tũgacemanie twarangagi nĩ wanyendire ona ũkĩhikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ nikio kuoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ũndacarie nikio kuoya mbũrire mĩrongo racĩria ciari matũrathime Kunguni asubukia na kuona sana Zipu Jumata. Thank you, God bless you sana. Shamara Simon Smoigai Kakirinde gĩkĩ kĩa Musa mona ti therũ nĩ twahikania makĩigĩrĩra gĩcambi gũrũ ũrĩa wĩhũrithĩtie ithukĩ Pati no mwai wa Mandera kĩcĩra mũreretwo hamwe na mũkũrĩtia mwĩ kanitha-inĩ ndigane nao no mehemehe nikio kuoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ũkandacĩrie nikio kuoya mbũrire mĩrongo racĩria ciari matũrathime wagaithe nĩ karetagwo Simon Smoigai ĩkũrĩbana wa nanja wa bũrũri asante aronekana wĩna mũndũ kamera we atumia Muigai mũndũ ndarĩaga gũtirĩ by the way Juthu Mugatungi Msami na kuona sana Nyagaka Bad Gladys Wairibo ni aje John kana gĩconi kĩa magi mwana nikio kuoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ũkandacĩrie nikio kuoya mbũrire mĩrongo ndacĩria ciari matũrathime shua wokera Ororo les gũkũruta maheniko akũwe nĩ ũmũthĩ mwenda wakwa ũndũ rĩu nĩ na gũkora ũrĩ na tina mũhĩmbanĩirie wonaga na tino kanjĩra ũyũ tũrutaga wĩra nake arũme merirwo meroba arũme hũra igita na kĩbũndĩ coka tũigue rũgano rũrĩa mwenda kũheo gũkũruta maheniko akũwe nĩ ũmũthĩ mwenda wakwa ũndũ rĩu nĩ na gũkora ũrĩ na toĩ mũhĩmbanĩirie wonaga na tino kanjĩra ũyũ tũrutaga wĩra nake arũme merirwo meroba tini ndaigire nĩ gĩkũyũ ndũkorwo nĩ niĩ ndaigire
ingegira rume ni njageni kwini jeni angelete atya rume ni njageni ni oru mutafanya Ngai mutikojareria oru ni rwimbo rwinagwo wagua we mabura kinywana toire uhenagia kona indi ruvaru rwaku rwa motho ithe mwendo atwanite raini wanatangi gutangatanga kimenyeti riria ria tene wina murimu utari na ndawa arumemerirwo mwirwo mba tini ndaigire ni gikuyu ondokorwo ni nie ndaigire ingegira rume ni njageni mtafanya muta abu let me ask what's up neke murara kara inywe twaikura kara we tatheka you keep on smiling okay aromereiro ni mamaruga ndero dumia kanwa kau toire uhenagia kona tindi ruvaru rwaku rwa motho ithe mwendo twarite raini wanatangi gutangatanga kimenyeti riria ria tene kwina murimu utari na ndawa arumemerirwo meromba tini ndaigire ni gikuyu ondokorwo ni nie ndaigire ingegira rume ni njageni Buju bato nakuona sana Charlie Fred Wambeka, thank you. Mose Kenywa Negava Tebarmane Besha, thank you. Peter Waiboshi nakuona sana. Rosie Soni Regina Kanti Wagadhani Urabu Wata Mankando Awa Mankando Matsan Kana ne mori toka undo kare ngoro thini sasa ndamoraga mwere ugitwekania mekinya-ini nagutire kiria mundu eriragiria hari uri ongi ciraniro nyingi mana maheni citiganaga nagutire kiria mundu eriragiria hari uri ongi ciraniro nyingi mana maheni citiganaga ini ukahota we kana no kwiguguma ungari uranagia na maisha matire season yeke kaba kwitikira yakorwo ndungicenjia utigire anene iti utanahatanirio na tiri andu mena indo wale kiwa wewe wasoni yubuta wito brali atia nitusemanagia maingĩ ona wanaregananie na nĩ thikũ nyingĩ kumacomenyananie nawe na nginya mĩkĩre ya maũndũ ndirĩ waku itoĩ ũkiuga twendane ũmenyage ngũĩ thĩinĩ na nja na nginya mĩkĩre ya maũndũ ndirĩ waku itoĩ ũkiuga twendane ũmenyage ngũĩ thĩinĩ na nja ini ũkahota we kana no kwĩgũgũma ũng'ari ũranagie na maisha matire season ĩngĩ kaba kwĩtĩkĩra yakorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre anene iti ũtanahatanĩrio na tĩri asaliwe karigwo wewe wake utanatua matua mbaga gwicirio kurutia ku cieko nĩ irĩ hinya kũrĩ gwĩtũgagĩria na mĩario kũrĩ hingwaga kinyoko na tarĩ matharaũnĩ cieko nĩ irĩ hinya kũrĩ gwĩtũgagĩria na mĩario kũrĩ hingwaga kinyoko na karĩ matharaũnĩ ini ũkahota we kana no kwĩgũgũma ũngari ũranagia na maisha matire season ĩngĩ kaba kwĩtĩkĩra yakorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre anene iti ũtanahatanĩrio na tĩri kaba igwata
Rorio mothe dance konenie. Aba. Jari dano. Tena wanyaro memwaro mamuga ganeko. Tena wanyaro memwaro mamuga ganeko. Tena wanyaro memwaro mamuga ganeko. Dokanore soka mondoro metimo kokana hea. Tiona huwa kenua kanori kuwa mehuko yaku. Kera kere ngorone kionge gagutua muthamaki. Tiona huwa kenua kanori kuwa mehuko yaku. Kera kere ngorone kionge gagutua muthamaki. Ini ukaotawe kana no kwigogoma. Ungaria oranagia na maisha matire season yeke. Kava kwetekera yakorwo ndungicenjia utigire anene itio tana hatanirio na tiri. Wasalimiwa sana na Ana Lucia. Salimika sana kabisa. Atumia mothe ninge muno guku Facebook live. Marauga kidira hau. Karigwo wewe wake utanatua matua mbaga gwicirio kurutia ku cieko ni ire hinya kuri gwitugageria na miario kuri hingwaga kinyo kona kari mathara unde cieko ni ire hinya kuri gwitugageria na miario kuri hingwaga kinyo kona kari mathara unde ini ukaotawe kana no kwigogoma ungari oranagia na maisha matire season yeke kava kwetekera yakorwo ndungicenjia utigire anene itio tana hatanirio na tiri. Watu wanauliza ati huyo ni nani? Anaitwa Ngororo the Doctor. Loisi Ndaiga na Stasia Ngoge. Herani Modoni, thank you sana. Mase Davis na kuona sana. Mureta kwa Judith geta odhegi muna makeria. Jackson Gashiego, Lane Sina kuona Emma Gatudha. God bless you sana. Ibra Josh na kuona sana. Lydia Masi na kuona sana. Karibuni sana. Josephine Mwagi mwana wa Facebook live, asante sana. Vivai na kuona Maode mepari sana. Loisi Ndaiga, how are you doing? Oda odhi ngoro yako emiaka mingi kuma twatiga na nire nawe ndio engataithe katia na ni watwikire wene uria ngumicaga ndio engaoreria ngoro atia ndio engataithe katia na ni watwikire wene uria ngumicaga ndio engaoreria ngoro atia nguririkanaga niwe wari wakwa mbere ndio engataithe katia mundu akorire ari no ohenie arataku ati kuu nie nditoraga no ngoro-ini no nie tũwĩheka ũndũ njiguaga nohenie arataku ati kuu nie nditoraga no ngoro-ini no nie tũwĩheka ũndũ njiguaga. Haki ya nani? Haki ya nani? Wewe unakuja hapa kutubabaisha wewe. We amore waigua atia mwiretu ucio eno na mohio nitucemanagia maingĩ ona wanaregana niĩ na nĩ thikũ nyingĩ kuma twamenyana niĩ nawe na nginya mĩkĩre ya maũndũ ndirĩ waku itoĩ ũkiuga twendane ũmenyage ngũĩ thĩinĩ na nitucemanagia maingĩ ona wanaregana niĩ na nĩ thikũ nyingĩ kuma twamenyana niĩ nawe na nginya mĩkĩre ya maũndũ ndirĩ waku itoĩ ũkiuga twendane ũmenyage ngũĩ thĩinĩ na nja ini ũkahota wĩra kana no kwĩgũgũma ũngari ũranagie na maica matire season yĩngĩ kaba kwĩtĩkĩra yakorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre anene itio tanahatanĩrio na tĩri nĩ remix. Ni noma sana hiyo by the way. Kuguni asubukia Helen Kamamu, asante. Irene na kuona sana. Rosie Soni Helen Kamamu Kamoja kakikamba ataimba. Moses Kenywa ni aje Veronica Nyawera Jenga, thank you. Ruth Mudhoni, thank you so much. Kama kwĩtarũra hũtha ũthiĩ ngoro yakwa ĩmĩaka mĩingĩ kuma twatigana niĩ nawe ndio engateithĩka
atia na nĩ watuĩkire wene ũrĩa ngũmicaga ndiũĩ ngaoreria ngoro atĩa ndiũĩ ngateithĩka atĩa na nĩ watuĩkire wene ũrĩa ngũmicaga ndiũĩ ngaoreria ngoro atĩa no ngũririkanaga nĩwe warĩ wakwa mbere ndiũĩ ngateithĩka atĩa mũndũ akorire arĩ no henie aratakwo atĩ kũu niĩ nditũraga no ngoro-inĩ no niĩ njũĩ kaũndũ njiguaga no henie aratakwo atĩ kũu niĩ nditũraga no ngoro-inĩ no niĩ njũĩ kaũndũ njiguaga. Thank you mwana muda chagua Jockey Mary Aileen na kuona sana Patizo Kenya Wanjiko Grace na kuona Master Steve na kuona sana Modo wa nduthi watu wa nduthi Nyabura waporo Gwitũ mũciĩ itwahũra nĩ wahetwo gĩtĩo Yandwagi mangi na ciana warĩka mwana gĩkĩo na iguaga ngenete ngĩtoka irĩtu gaku na ciari maigua tũĩ nawe maiguaga maiganĩire ndaiguaga ngenete ngĩtoka irĩtu gaku na ciari maigua tũĩ nawe maiguaga maiganĩire ngũririkanaga nĩwe warĩ wakwa mbere ndiũĩ ngateithĩka atĩa mũndũ akorire arĩ no henie aratakwo atĩ kũu niĩ nditũraga no ngoro-inĩ no niĩ njũĩ kaũndũ njiguaga no henie aratakwo atĩ kũu niĩ nditũraga no ngoro-inĩ no niĩ njũĩ kaũndũ njiguaga. Purity Sarah na kuona sana volume iko 100 Mercy Davis and what you doing Richard Maina Master Steve Leon fire Darlingstone Brownstone Rixie Mashu wa Germany Huya Oyamuru Mashu Nĩndagũkĩragĩra nyone ũkĩnjogotha nawe goko ĩtũkĩte wonekana no ngũbuate kwanjia gwĩtĩanĩra na gũthima na hinya no ndimandi kũrĩ ũngĩ macambĩki makĩgwĩra kwanjia gwĩtĩanĩra na gũthima na hinya no ndimandi kũrĩ ũngĩ macambĩki makĩgwĩra no ngũririkanaga nĩwe warĩ wakwa mbere ndiũĩ ngateithĩka atĩa mũndũ akorire arĩ no henie aratakwo atĩ kũu niĩ nditũraga no ngoro-inĩ no niĩ njũĩ kaũndũ njiguaga no henie aratakwo atĩ kũu niĩ nditũraga no ngoro-inĩ no niĩ njũĩ kaũndũ njiguaga. Mercy Davis na kuona sana Patizo Kenya by the way wajasari nejo ni atomanete deposit gũkũ ngai deposit wasari ndangeruta tũcemanagia nawe ngari gũthiĩ kana njoke wanyita guoko thambarĩ yakwe gakinya mũico ũnjĩraga kweri ngakengeria tũmaithori ndaremwo gũkwĩra ngona tarĩ niĩ ndĩragũtiga ũnjĩraga kweri ngakengeria tũmaithori ndaremwo gũkwĩra ngona tarĩ niĩ ndĩragũtiga no ngũririkana nĩwe warĩ wakwa mbere ndiũĩ ngateithĩka atĩa mũndũ akorire arĩ no henie aratakwo atĩ kũu niĩ nditũraga no ngoro-inĩ no niĩ njũĩ kaũndũ njiguaga no henie aratakwo atĩ kũu niĩ nditũraga no ngoro-inĩ no niĩ njũĩ kaũndũ njiguaga. we iria naigua nake sitago Mwangi kabra kwenda deposit George Kanyoi Victor Mawera asante Ureta Patizo Kenya asante sana John Tejogosh watu wa Magora wakae Bogithi Frederick Wailaga Mase Mosharo Salini Koina kuona sana Chantal Movit Ani Mikael Rosie Sonny Richard Maina Shwa Mami witũ reke ngũinĩre mami wanjiarire arĩa maragĩtũcambia mami maconoke mami kengũhumbĩri irinya wĩra mwarĩ wa mwangi wĩkai yakwa ya kerĩ wanyongithirie makai merĩ mami wanjiarire mami no nginya ngũkue na ndagũcoka gũthomithio gĩa na thũmbĩ ya turu na ngakũgaĩrwo tonga otorĩa mami witũ hete mami
Aigua ni ukurugama ukarugama ugutie mundu ngikuria. Simama, you are very free. Tuna Mami hoi muciĩ waku mandika ũcambithia ngainanga ũhumba nguo njege tarĩ konania matuorotaga na kara kaunenie kamakũnja ĩkĩra thimũ-inĩ gĩaku rĩu canjamũkĩra oroga mami hoi muciĩ waku mandika ũcambithia ngainanga ũhumba nguo njege tarĩ konania matuorotaga na kara kaunenie kamakũnja ĩkĩra thimũ-inĩ gĩaku rĩu canjamũkĩra oroga mami wanjiarire mami no nginya ngũtue na ndagũtua ngagũthomithia gĩa na thũmbĩ ya turu na ngakũgaĩra toka ũtorĩa mami witũ hete nyawĩra gaka gakinyĩre maitũ njerie kũrĩma na wanji ithatũ Mũrang'a kau karanga makonja shwa mahũre ngundi ta mami hoi muciĩ waku mandika ũcambithia ngainanga ũhumba nguo njege tarĩ konania matuorotaga na kara kaunenie ngagakũnja ĩkĩra thimũ-inĩ gĩaku rĩu canjamũkĩra oro Ngai mami wanjiarire mami no nginya ngũtue ndagũtuĩka ngũthomithio gĩa na thũmbĩ ya turu na ngakũgaĩrwo toka ũtorĩa mami witũ hete Darling Sonia kwa mami witũ wa jiko Johnny kipe na kuona sana Josephine Mwagi Travers nimekuona sana Phyllis kahano kwa maito witũ hana Mũrang'a Irene kwa kinyera mwanya nyakahura mami wĩragwo wĩini wakwa mami witũ nĩ ũkora maturirie marũkĩra Ngai ndaina ngakũinũkĩra Ngai ndagũconoriire akĩhumba thũmbĩ ĩyo ndinaga ngathikĩrĩrio biũ rĩu Kenya mami no nginya ngũtue ndagũtuĩka ngũthomithio gĩa na thũmbĩ ya turu na ngakũgaĩrwo toka ũtorĩa mami witũ hete wĩini wakwa mami witũ nĩ ũkora waturirie marũkĩra Ngai ndaina ngakũinũkĩra Ngai ndagũconoriire akĩhumba thũmbĩ ĩyo hotani ninaga ngathikĩrĩrio biũ rĩu Kenya handũ ya arũma mami wanjiarire tonto mami no nginya ngũtue ndagũtua ngagũthomithio gĩa na thũmbĩ ya turu na ngakũgaĩrwo toka ũtorĩa mami witũ hete etagwo Ngorore Doctor sawa Fiji sana aria maitũ nĩ ngamaku ũrĩa mami wanguire ndikamatiga werũ-inĩ ũrĩa mami ũtandigire magĩkaga irio na maĩ magĩkaga irio na maĩ mami nĩ ngaringa kĩama gĩthima gĩkunũke nja makũragia manague mami wanjiarire mami no nginya ngũtue ndagũtua ngagũthomithio gĩa na thũmbĩ ya turu na ngakũgaĩrwo toka ũtorĩa mami witũ hete I am telling you maito witũ othe maitũ me Skola na kuona sana uga your mom your late mom pole sana hands my dear Mode wa Kayole watu wanagorati inua sana akona mtu na watoto sita bana Masi Davis Ngoria nĩ kĩmoi wa Mandela gũtũmaga mũndũ ũrarĩ mũgĩa kĩge ũgatũma wona mwenzako kainaina ũtĩragie nginya ndirũ ya milioni kumenyekerera ndamwombeirwo waĩ athakire mũno ta kĩrimũ kumenyekwĩgwaga gĩcanjamũka wendo kĩmũhutia ũi mũkĩhorea mũkia Pole ni sana na kuona sana tunatengeneza mitambo hapa na pale Patizo Kenya na kuona sana asante sana Travers tukirenda kaidi tukaka tuka disappointed tunatengeneza mitambo hapa na pale Teddy King mwe wana wake no either kama na makelia chama niĩ
Nenda tuire nithekagira riangi ndona makigirikira wendo wao maita maithori mangona tari gwitua kumbe onani no ngahutio mukihoria kumenekereria ndamwambeiro wae athekire muno muno ta kirimo kumbe nekuigaga gicanjamuka wendo kimuhutia ui mukihoria Geduke wanyokabi Paul Gasi wa Kirigiti, asante sana. Jerry Roy, thank you so much. Negado, thank you. Oh my God, leo buko wengi sana, asante. Kama speaker, asante sana. Nao ile mikarite nza ya wendo cio makiria magutaga kirimo kiria tondu matingi muiga hario muigite na matingi hutio ui mukihoria kumenekereria ndamwambeiro wae athekire muno muno ta kirimo kumenekuigaga gicanjamuka wendo kimuhutia ui mukihoria Ana Lucia, pole sana. Unaniambia uko msite. Oh my God, pole sana ni ukuhona. Pole sana na umedhibitari, pole sana. Wakale wa mwalimu niwekinyia nigetha giaku nigetha kia watu bi. Okanyumania we. Kumenekerera ndamwambeiro wae athekire muno muno ta kirimo kumenekuigaga gicanjamuka wendo kimuhutia ui mukihoria Shwa Mwothe gasikire gusika Choto yangu sana Anne Wamboi. Sasa mama mware wa mwasi wa on time salimika sana Wambo. Sasa Wambo Anne Wamboi. Sasa mama gitio gitiguragwo na mbeca unjonagia kina ndokere wito pulo shwa gitio gitiguragwo na mbeca unjonagia kina ndokere wito ndũrĩtwa rĩakwa na rĩa mũciĩ wakwa warĩ huru njata ũnina njuko kĩhara cio batie bara nginya ya mwĩrĩ kahũra ũtekũnoga coru mũno rĩu anorwe andũ a Maduredi mũko well represented. DK Ramson unzambetie ngarũra kwĩ macatha unzambetie nganunga kwĩ mano ndionaga ndugatwa kana ũndũ ũngĩgwata ũtagwetete the ndotwa rĩa mũini kĩhara Mwashari wasipie rock. Thank you baba kwa thiete masha mami angegeire mũndũrũme tawe ingĩmũtuma kanua na sindano mũndũ kĩherehere kanua kathi mũndũ wongoete ũrota mũnyuko kĩhara era shoma mami angegeire mũndũrũme tawe ingĩmũtuma kanua na sindano mũndũ kĩherehere kanua kabiũta rathi mũndũ wongoete ũrota mũnyuko kĩhara iyo shwa igwe rugama toine rugama ogwa shamara uliona hiyo figa wapi wewe aka sana rugama waina nene ogwa bila stress mwana mundu ni ariago ni rwimbo nyuga nyuka hande murebi wona igwa te thaisi igwa tole igwa ogwa ina gwa taha mama igi ogwa ana ta kore ya ne wa mama
shwa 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 yeshi era wai wada ai era owa igual por ello ona mbona ni leo bugane juga de murevi mera la iguate mera kwaro endo kwa na webo era shaba mami dume pega tanda imathi thuthani kujira tegai ni arega itana ikani anake ndike wa kanitha na nzaragia thiomiria itangĩiguo nĩ andũ othe. Thank you muno 1.6 viewers 1.6k Etia ya mbere rĩu tuhĩtia ihĩtia nĩ gũcokera no Ngai nĩ wendo ona wage kũhikĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria. Jose Maida nakuona sana, Nicholas Maida nakuona, Easton Mulanga nakuona sana, Jocelyn Joy Shugu London Maid ni aje Petty Punch the Gavio Alexander Moneki Jocelyn Joy Shugu wage kabura wewe Papa wanyu azekereire kabio hĩndĩ ĩrĩa kanyona anyu akandatha na mĩgwĩ maitũ gwarericũkirwo ta mũka wa roti araganire ta vetũ rwagĩka na Jesu pulo kĩagĩra Papa wanyu azekereire kabio hĩndĩ ĩrĩa kanyona anyu akandatha na mĩgwĩ maitũ gwarericũkirwo ta mũka wa roti araganire ta vetũ rwagĩka na Jesu simamua onake nĩ gũtenga arigeuka kilimuramba nake angĩgĩa kĩrĩkanĩro atĩ ona ndahonoka nĩ ũgatuĩka wakwa na no twambire tũkandĩkanĩre gwa cibũ na nĩguo mwagarũrũka muonane na watho ũngĩmũtrust ona hanini ona mũthi mũkandĩkanĩre gwa cibũ Selesa Gidi nakuona sana hauti huyu ni munoma Linetu wa wera Muriuki Kembo Mush Waboi Jimmy Shoa nake angĩgĩa kĩrĩkanĩro atĩ ona ndahonoka nĩ ũgatuĩka wakwa na no twambire tũkandĩkanĩre gwa cibũ na nĩguo mwagarũrũka muonane na watho Etagwo Ngoro the Doctor Thank you ani waga kũhikĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria ani waga kũhikĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria. Kuna mwene wa Facebook wana warani ukuona nĩgwandĩkĩte namba yake mũndũ hihi angĩenda gũkorwo akĩmũhe wĩra either wako ina onakorwo nĩ kĩrabu kana kũrĩa guothe onakorwo nĩ Russia nĩ 0707 920 109 na wana waingira Facebook nĩnyandĩkaga nyĩmbo namba ici cia aini all the time. Kuna mwene wa Facebook live etagwo Ngororo the Doctor wathi mwene wa TikTok agetwo mwarĩ wa Ngororo Jerry Kenothia Karo Mkiti Peter Njoroge Jerry Kenothia tukuja na yeye drive hata vibe kesho nitakuja na yeye by the way nitakuja na yeye Charlie Fraz Shona Wale wa maitũ tiga gwĩtigĩra wamona hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma twathutũkania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ naguo ngĩona mĩigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyua twatũirio nĩ ngogoyo ya igwa ĩragĩra roko-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo ta riko rĩa kũnjigwo Mashi wa Germany uwereire kugwera Kena dinakuona sana tondiki makimpa ate iwe mundu rajera Joy can you be my wife really now nikwenda gwanike Moito wairi mwathire no tukweta munikoe mwakona rigito cia rigicanĩirio thoni akĩrwo thiĩ na mbura yure mũrinde makinyae pare ya ũkabiũka hĩndĩ mũhũnũ mũtu gĩathĩ njenga maitũ athire taikio na kĩanoe tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩrikoe baba ndatũrũmbũyagia
turaga kwa getha. Lady Max, thank you so much. Salimia Clarin sana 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 sana. Mogatito Hadari. Hey. Jerry Beba, thank you sana. Ruben Negativo, asante sana. Todoro dukoro nuga ngarore Kenya-ini baba kudete heigeri agambaga tanduthi mahitanirie na muthuri umwe wari wa itũra muthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba kĩgũtha muthuri gotha rĩa kĩũrago cira wa cirwo baba kĩohwo njera mĩaka ĩtandatũ tũgĩtigwo muoyo-inĩ na mwarĩ wa maitũ. Rosie Sandi, leo wewe leo kama wewe jana tija unakuona Jogu Machine na kuona sana. Era Josephine Mwagi, thank you. Twatigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho kũrĩa ũngĩ wa rũme wakĩgĩrĩire gĩcaa kampeni ya ũru wa baba yekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩhakana njara baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atakwĩigua twĩkĩmako-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ho ona ndarekirwo arĩkio kĩoho kĩrĩohirwo. Wamboi Jimmy, leo kameshika ama akajashika? Wapi kelele wewe? Kwani kila vigira rado wapi nduru? Wapi nduru? Aina kanada kaine nene. Arĩa ikagĩtigwo gũwaga nĩ twathire okarĩma tũkagwa tũgĩethaga maitũ tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩhũgũra marakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩ arũmbũyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra mũtiga mwahokorega igima nĩ tũgĩire indo maitũ ũrĩa harĩ ũrĩa ũmenye no tũragwetha. Fine zikana modo wa gita na modo ucio ndakoragwo Thomas na kuona kijana wadhu na kuona sana Silas Gidi, thank you. Blayo Mucha Chinja Josephine Mwagi, thank you. Karo niaje Gatara Uraibu Maina kana matikaine wewe urenda maine wewe urenda matikaine nyika girie no niende nado wewe nao Omũthenya mũthenya kĩroko gwathera harĩ mũndũ mwendirikanaga na ngathaitha Ngai amuongerere matukũ nake nĩwe maitũ witũ gĩtũmi anguire ndake mĩeri kenda na ndaigana kũruta mami na njiara ningĩ akĩhĩra mai na ngĩkĩonga nyondo cierĩ wũiwũi mami maitũ nyawĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na nokĩo Ngai manathome. Tamakawena kĩheo gĩthaka mũno kairĩtu gaka. Asante. You have a very beautiful voice. I love it. Thank you. I love it. Humbled. Unaenda mbali kule juu kabisa. Fika huko ushike wengine sasa. Wakinya ko wonyite tumundo togetwa. Okinya. Shama. Ana Lucia ni ayo ngirimondo yo. Nĩnjĩraga Ngai nĩ wega nĩ ũndũ waku nĩ kwa mũciari tawe mami wanderire na thĩ na wĩnyitĩtie mũthiori indo igana gũkua ngoro thirĩ waku nĩ mũnene mũno mami na ndiũĩ ngakũrĩha nakĩ no Ngai angĩkana ekanaga kairĩtu no ngageta rĩtwa rĩaku wũiwũi mami maitũ nyawĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na nokĩo Ngai manathome. Martin Gakina kuona sana Jerry Suzanne Royce Ndaiga Zebede Obede Thina ni umagwa Kuleta nario Hera ni kama nĩnjĩraga Ngai nĩ wega nĩ ũndũ waku nĩ kwa mũciari tawe mami wanderire na thĩ na wĩnyitĩtie mũthiori indo igana gũkua ngoro thirĩ waku nĩ mũnene mũno mami na ndiũĩ ngakũrĩha
kana gakairetu no kageta ritwa riaku woi mami maito nyawera nitoe gociara kunaga irigo ngingona nokio Ngai manathome. Magi, unasema huyu nani alisema ni upcoming? Nilisema huyu si upcoming, unamwambia kuja huyo si upcoming. Huyo si upcoming dauga. Maraga de upcoming. Maraga uzo ni star, ate maraga te dale upcoming. Nende ndauge. Wanyanera nyina wa usako mugaithi. Na mwirane akenagia muno. Efamuinya ndatho magera gwake hwaini akera ciana ikire thome woi mami maito nyawera nitoe gociara kunaga irigo ngingona nokio ngamena thome lazima gatana tabe arorie kana ni wasubukia ene gasubukia gaka toko ni wamumenya kuria morohire aletwa gatana tabe arorie kana ni wasubukia ni wakuonda wale mwangi na kuona sana please kana wena Agita niyo kumuka Facebook ta wawili wa moleo. Sera zitaipita na kuona sana Rahabu kama mrembo. Chwa. Wajiko waje yametuba. Mami wito we umererie na mahoya Ngai atwehererie thina ni njoima ni umago tutigitura na thina ni njoima rwari gase Shamara mami wito we umererie na mahoya Ngai igana gero maita maria mothe mami Shamara wegirie maithari maito oguo nona Kona riro tigo kona na takwande mwire kahiko niria riro ngina mbere ya ithe aratakwa nimwe ni uriro uyu muciari anjirite njete muthuri ungi baba Voya jiso Lusa wajiro na kuona sana Rahabu kamurembo na kuona sana Agneta Kenya Jui Jangu Masi na kuona sana DJ Styles Movies Thank you mono Shwa Mucio kore mawega tondu ni akiri indo itoto ariaga miaka gokono burae Mucio kore mawega tondu ni akiri indo itoto ariaga miaka gokono burae no ndingiendia urigithathi iria ciana ta Esau endirie urigithathi wake Shama Pita kama uboko na wewe muthuri utiguaga gituitho wakomo ngoria komwo gitokora tukigerere riku muthuri utiguaga gituitho wakomo ngoria komwo gitokora tukigerere riku tungikua tuhana ta wakahare akwire akinyirite ngemi Watu wa Garage High Point top sana Charlie Fred na kuona thank you Era Mucio kuri mawega tondu ni akiri indo witu twariaga miaka gokono burae Mucio kuri mawega tondu ni akiri indo witu twariaga miaka gokono burae no ndingiendia urigithathi iria ciana ta Esau endirie urigithathi wake Joy leo viatu umefunga sana. Leo niko na kamba zimefungwa sana. Masani ya ulevi wewe. Cha. Shona ni ayo motiari ni doka kuona ene ndake na kuona leo mwathani aragosoe kuhoyagira Ngai akoige kwana thiko nyingi acio mairagio ngoro niwe mature na kieha kuhoyagira Ngai akoige kwana thiko nyingi acio mairagio ngoro niwe mature na kieha Era Shamara nikio kimegunaga ewa mendirwo ni undu witu atene watuciarae kiangucomoka na thome nguite mbigiga iguciara tikumia mami kuhoha tikuma nikiangucomoka na thome nguite mbigiga
Guciara tikumia mami iko hatikoma. Kuma mothe ndethondekagĩrwo ngari yakwa High Points kabisa. Ũgathiĩ ũtũgekĩra ũiro nona wacomora maũndũ kũu ũguo yakwa ũkĩhingũra boneti rũkũngũra rũgĩkũringa hau kĩnyitĩrĩrwo nĩ athuri acio. Kĩnyakĩre mũrugero agĩkĩnĩkia maitũ ĩgĩkĩnĩkia mami witũ ngamaro kĩhatũ ciagĩtuaga ta Ngai na nĩ maburani ũciogeragia kũinamia thayũ akĩrĩte ũciagĩtuaga ta Ngai na nĩ maburani ũciogeragia kũinamia thayũ akĩrĩte. Ngai ruo Peini ati sauti na karibia ngare wakalo wewe chuka sinema sigana te asia nyina mũndũ ene tugi ũigana tate wakwa ngaro nyondae ndare ndĩakĩira ngoro no ngĩmũmĩra mũciari nĩ kĩenyũ kĩa Ngai kũkũ mami witũ na ndare ndĩakĩira ngoro no ngĩmũmĩra mũciari nĩ kĩenyũ kĩa Ngai kũkũ mami witũ. Rahabu Karembo na kuona Mercy Davis na kuona Jobu Messi Simoni aje Gaibia mwanekika wabo imono sana Veita Honest leo kimeshika sana Nako Get Rizky John Kenyakĩre mũrugero agĩkĩnĩkia maitũ ĩgĩkĩnĩkia mami witũ ngamaro kĩhatũ mũciari nĩ ndoka gũkuona nĩ ndakena kuona ũrĩa mwathani arogocoe woyagĩra Ngai akũige kuona thikũ nyingĩ acio mairagio ngoro nĩwe matũre na kĩeha kũhoyagĩra Ngai akũige kuona thikũ nyingĩ acio mairagio ngoro nĩwe matũre na kĩeha. Sasa hawa watu wanasema ati apewe 2 kwa bili yangu, namba yake ndio hiyo iko hapo juu, acha apewe kwa namba yake hapo juu wewe. Ogo biradi ya 2 kabisa. Namba yake nimehaneta wigoro thĩinĩ wa comment nĩ ũkũmĩona nimeipin ya Ngoro the Doctor. Alex Wajami, thank you so much. Shege Maina leo kumeshika vibaya sana. Ithego ciaranĩrwo andũ aitũ gũtingiuma mbũri ithego ciaranĩrwo kũrĩ goro gwĩ thahabu ũigua nĩwe wa mami watũra ũnyitĩrĩire ta irigo na muongoro rĩtirĩtwo na gĩtugĩ ta irigo na muongoro rĩtirĩtwo na gĩtugĩ. Ana andũ ya upcoming watu tidati endelea niĩ ndokira university ũndĩhagĩra bithi no kae pocket money ũkĩigua ndĩna gathĩna wĩhang'agia gathire Johnny wa mami ndiũĩ ngakũrĩha nakĩ Johnny ka mami ndiũĩ ngakũrĩha nakĩ wanaduta nene Johnny wa mami we wanaduta ndiku wadhalezi George waja era rutago Peterson wa mami ate iko TV gani tuko hapo wega waku ndũngĩtarĩrĩka kanua gatheri na ndirĩ na ngatho njiganĩru ingĩgũcokeria ĩkuru wanaduta na mĩhĩndo wanathegeria no ngũhoire Ngai akũhe na kĩrĩrĩrie no ngũhoire Ngai akũhe na kĩrĩrĩrie wa mami wanaduta hanene we Johnny ka mami we wanaduta ndiku etagwo Peterson ndĩrainĩra Johnny witũ brother etagwo John na emo ũrĩa Johnny ona ingĩga kwanyinĩrwo kwega na thikwo maniũrũ makwa mahungurwo nĩ mĩri ya mĩtĩ mahĩndĩ makwa no makaririka Johnny wa mami ndiũĩ ngakũrĩha nakĩ Johnny ka mami ndiũĩ ngakũrĩha nakĩ mami wanaduta hanene we Johnny ka mami ndiũĩ ngakũrĩha nakĩ Johnny witũ Alano Dikingwe mwana Alabama, thank you Rose Gasho Tina Shakespeare ate kioni getira uma kerembo ni hara itareta baba kiruta wala mubango shwa shwa shwa
Shwa. Iwa. Roma que estoy navegando. Eni. Ati, no kana te kira kana de. Kau. Era. Chama. Era. Na que eu botar aqui a rotara. Era. Agua. Eni. Agua no voy a morir ahora, pero chama. Shwa. Eni, no vamos a nada. Ira, mando a keyboard. Ira. Era. Shwa. Era. Yo voy vamos a. Wadane moro to maga modana tange moda kana tange motuandari abere ngoro ine utiare mae tia makwa kugane ndakwendete na kwenda na gwitombe bi kware mae beti wiguaga te amonye ndi muhembane irie nose kuria wiguaga te amoikarane tie methemwe na mare atonekana we osari ni mwendwa kuria kae wa mara riria kimona meto Wama sana. dirate kianterosa ni waikire dirate kiateora to utumia ene ninya gwetekia oi mai hatiwina na dirate kiateo mane go uduri oriho ruwa Ndingĩiguĩra ex wakwa tha. Ona ũrĩa we nake nĩ kũgeria arageria. Ngai mama kwanza wakwagĩrĩirwo makobi wĩiguaga atĩ amonye ndimũhĩmbanĩirie nocio kũria wĩiguaga atĩ amũikaranĩtie methemwe na marĩa tuonekana we rosari ni mwendwa kũria kaeo maroririo kĩmona metũ Kotamisaga kisiria takuheaga Kotamisaga ikeno twakenaga twinawe watigandirie ndunjithiragia tikoria na tiwira ni wari motivetana ningiri bosa ndaraga mbica yaku iria wehete ndamenya ni wandigire itamaitharie ngekuhea ndureci ciakwa 4 3 mũgwanja andĩka marũa mwendwa subukia nĩ megũkinya Gĩconi kĩa magi mwana. Sasa John uko aje? Wani ohea ngiri ndehera gũkũ mĩtambo-inĩ. Maria Mongai. Sasa mama geithĩka mũno Maria Mongai. Thank you. Rosarini koro wanyona na ũringwo nĩ tha ona ũrĩa ndahinyarire nĩguo gwĩciria mwendo korokoro ya munyũka ndamunya na njine njikare itarĩ ngoro gĩtũmi no nyende ũriganĩre Yona riganĩire ona ndĩna ngoro yakwa cua. ndaraga mbica yaku ĩrĩa wehete ndamenya nĩ wandigire gĩtamaitharie ngĩkũhea ndureci ciakwa 4 3 mũgwanja andĩka marũa mwendwa subukia nĩ megũkinya Waja Market Tracy Perry Sijo Rogenja Gumasi na kuona sana. Raha Budhu kuna kuona sana. Tina Shix na kuona sana. Monde wa Kayole, thank you so much. Washira wagetuge kumana kũmwanake ũngĩtũma ndakuririkana we nayo kariganĩra nĩguo ndige gũkuonaga ta wĩ mũndũ special kũrĩa kumana kũcia wa mariro itanarirũka pulo kumana kũmwanake ũngĩtũma ndakũririkana ndamũririkana we nayo kariganĩra nĩguo ndige gũkuonaga ta wĩ mũndũ special kũrĩa kumana kũcia wa mariro itanarirũka ndaraga mbica yaku ĩrĩa wehete ndamenya nĩ wandigire itamaitharie ngĩkũhea ndureci ciakwa 4 3 mũgwanja andĩka marũa mwendwa subukia nĩ megũkinya shwa okerae Shomora eni shomora okorene somoraga Sami Moch Agnes Modhikie sana Koi mwale wa Mobi sasa Anita Jose Rasta
Sihiga, Johana Moraya, Tina Shits, Sharifu babake George, Shwa Wiguaga tiarere okoria ciakwa kiugaga ti ndingĩiga mondoni ĩrĩa kwaria guoto tamenyaga ũndũ ũcio ũrĩte na mbũri arĩ kĩndũ wakwa ũgũrĩte na mbũri arĩ kĩndũ wakwa njori gĩtũmia ciaugaga nĩ waku wendo menyage arĩ kĩndũ wakwa njĩtaga Diana niĩ ngamwĩta baby ĩcokagĩre rĩrĩa okoria ciakwa ĩcokagĩre rĩrĩa okoria ciakwa boy ĩcokagĩre sana kabisa nyanyanyanya ukamenyaga ũcio no rĩu tũtingĩkiuga atĩ nĩ ndamũgũrĩte na mbũri asa wendo warĩ kĩndũ ndagũrirwo na ng'ombe thithia ndagũrirwo na thia cikĩũra mũtitũ nĩtwendanĩte o tũrĩ o cukuru niĩ ndarugũrire ndake kĩmũthambithia nginya kucheza mpira agĩrĩirwo nĩ ũnjokagĩrie ngatho agĩrĩirwo nĩ ũnjokagĩrie ngatho boy mũtumia ciaugaga nĩ waku wendo menyage arĩ kĩndũ wakwa njĩtaga Diana niĩ ngamwĩta baby ĩcokagĩre rĩrĩa okoria ciakwa ĩcokagĩre rĩrĩa okoria ciakwa boy chuka sana mawe nasikia nini mũndũ atĩrauga wagũrirwo na thia ii nĩ ciorire tũtanakinya mũciĩ kĩrwo njoke Nairobi mũndũ wagũrirwo na ngũkũ Ngai korwo nyondo cia njeni no ciarire ciaruta wĩira ciugĩte nĩ cinjũĩ ithathayaga rĩrĩa ciarĩ na matuta igayora cihutia ihana thogithi igayora cihutia ihana thogithi mũtumia ciaugaga nĩ waku wendo menyage arĩ kĩndũ wakwa njĩtaga Diana niĩ ngamwĩta baby ĩcokagĩre rĩrĩa okoria ciakwa ĩcokagĩre rĩrĩa okoria ciakwa boy DJ Kipawa the Smiling King noma sana Majaro nake nĩ arĩ mũrumani sana auga V for violence andũ angĩkinya twĩcirie twawĩna kana hinya kwamba gũcoka tũmũrĩme wĩiguaga atĩa rĩrĩa okoria ciakwa ũkiugaga atĩ ndingĩiga mũtumia rĩrĩa kwaria guoto tamenyaga ũndũ ũcio ũgũrĩte na mbũri arĩ kĩndũ wakwa ũgũrĩte na mbũri arĩ kĩndũ wakwa boy Tebali joined Papa Waya Roja Kamso, asante sana Mureta kwa Benito Bentes na kuona sana. Asante Eric Jogona, Eide Kaleo, Alexa Kush, asante DJ Xlam, Frank Simon Mokuha, Roja Kamso, Willy Muhambo, asante Mwane Kikawa Teganya nene andothe mamenye Bemondoro meza bakedo anie Kuheza goro enwega gwetekera Nati kwega ni wendo ni kwirutira Wawe Shamara Utia mwana wale ae nayo wa matho Utiore kiarathi ngurumo-inĩ nduru Ithari umereke hatire thiri Rendeta ndĩhe thiri nĩ kwendera Kimu Kenya na kuona sana Rahabu Kamurembo. Tina Shicks unasema huyu ako fire sana. Mine Jason Zawadi na kuona Helen Kamam. Sasa Helen Chude maina ni aze iragore wa fata Tatuelia wega kiona ndaengesire Danero maundu maige magoro Koro ya kweka fashion italie Utia mwana wale ae nayo wa matho Utiore kiarathi ngurumo-inĩ nduru Ithari umereke hatire thiri Ngororo ndĩhe thiri nĩ kwendera Ona nĩ akũrĩa ũrahutio nĩ kwenyetereire rĩu Eboni harĩa mekũhutia Rahabu Thuku nasema Ngororo is my dad. Haya Maina ya ng'ira-inĩ nĩ mũira wakwa Gĩkona
cia thimũ twaragagie ũrata cia gĩtumĩrĩria wenda-inĩ aitherũ-inĩ koti cimbe kĩgĩa thing'a onania rĩu ũtia mwana ũrĩa ĩnayo matha ũtiarĩkia rathi ngurumo-inĩ nduru ithariume rĩngĩ hatirĩ thiri ngororo ndĩhethire nĩ kwĩendera sama Liume rege tuongeze. Unajua ati ni marafiki wameongeza karafiki kingine, si ndio? Wewe jude maina nianze iragore wafata ndatuĩria wega ngĩona ndahĩngĩcire ndanĩrĩrwo maũndũ maingĩ magoro ngoro yakwa kabacani iteharĩirie gũtia mwana ũrĩa ĩnayo mũtho ũtiarĩkia rathi ngurumo-inĩ nduru ithariume rĩngĩ hatirĩ thiri ngoro ndĩhethire nĩ kwĩendera. watu wale wa timu ya Waiguru wananiambia hata wako tuned sana. Rahabu Karembo, thank you. Aroda maradi kuna mwana wa Saudi, kuna mwana wa Qatar, kuna mwana wa Dubai na Davori, thank you. Penda sana. Iye kanera siato umira toiguane tũgĩthura gũikarania wenda kunenda wohonagia ngoro naguo nĩguo ndatũire ndĩriragĩria gũtia mwana ũrĩa ĩnayo matho ũtiarĩkia rathi ngurumo-inĩ nduru ithariume rĩngĩ hatirĩ thiri ngoro ndĩhethire nĩ kwĩendera Samora Marama Shamora Turakira turasomora huko thuga icio nĩ ndawa Ngai Shamora cio nginya kwa hũthĩrĩte iria nditũ Shamora haya atijora saona watu wanamwania na maedia tware ndogo mũno kuma thukuri marĩ mami nĩanjĩraga na gĩthoma na tharĩ twatũraga hamwe nĩũkĩaugire twĩ mbarĩ ndarĩ wathire kũithuĩ twarĩkia cukuru tondũ tũimaikarire tũthikũ ndare ũcarĩtie mũno ukwara na mathare twanĩ ũratigua katu tũtuĩke mbarĩ Shwa okerae nĩndirikanaga tũgĩthoma puraimari tũmaũndũ twega wanjĩkaga ngakena kũnyonia mathabu gũtacũĩria karamu ngiraga ngeyũria kaĩ ũtaririkanaga watu wa ndothi ndarĩ wathire kũithuĩ twarĩkia cukuru tondũ tũimaikarire tũthikũ ndare ũcarĩtie mũno ukwara na mathare korwo nĩ ũratigua katu tũtuĩke mbarĩ Moreu salimika sana Moreu na kuona na usome wewe usome Moreu no thome soke geithie David Kandarama sana watu wa Kirinyaga sana Wakathi wa njogu na nĩatũcanũkĩte tondũ hĩndĩ ciothe tuonaga tũrĩ hamwe Joy wa Macharia we ndamenyire onake tondũ ndamuonaga ngĩahitha rũgiri-inĩ tondũ naniĩ ndĩkanua ta wana Shama ndarĩ wathire kũithuĩ twarĩkia cukuru tondũ tũimaikarire tũthikũ ndare ũcarĩtie mũno ukwara na mathare korwo nĩ ũratigua katu tũtuĩke mbarĩ Waithera Njoroge generator huku kuna waka moto DJ Kipawa the Smiling King, thank you sana. Oga shwa weekend ya kinya tũtiamenaga ikue gũthiĩ maũndĩ mĩhang'o na Judi na Josi wa mama oi ngiraga ngeyũria kaĩ ũtaririkanaga akĩmenya na jawabu rĩcio ndangĩtũigua thaa ici ndarĩ wathire kũithuĩ twarĩkia cukuru tondũ tũimaikarire tũthikũ ndare
sorutie muno ukora na mathare kali rajibu wakati tutuke bare Piura pequeñote, okra, shamara, Pita Kamau. Kennedy Moshiri mwana wa town nisalimika sana baba. Omothe na bia cia kunyingi tawana ngai. Okorutiro Kennedy. Salimia watu wa boda sana. Tao. Tanakorana gata mundu gwite nginaguthie ukiaragiria akuadi ndekete ndanaga kirimu ndatindaga rugiri ni ngucuthiriirie waheni irio ndicurura ndandano kindigo kimenyaga wari mundu wakwa mumwe waheni ndicurura ndandano kindigo kimenyaga wari mundu wakwa mumwe ndakorana mwene mathie mwene wake ni kuleftire wewe ungenaka na gaikarire acio achia era sasa ona chamba na kuona Salmon kikawa hapo Imadlin Swaro na kuona Tina Shix pa Kenya toraga oyaka ya tonyitithanie ni wendoria waete munyendi kaiganira ona kandai gakira kutiranira ndenda kamiraga ndina mwene ta murimu wotuko waheni irio ndicurura ndandano kindigo kimenyaga wari mundu wakwa mumwe waheni irio ndicurura ndandano kindigo kimenyaga wari mundu wakwa mumwe watu wa boda boda kuna mwana modhaya gaithe kai muno makiria kana cia boda kuna mwana modhaya kuna mwana wa Muranga kuna mwana wa Keno thank you so much watu wa Githurai ndo thisa Githurai nene waka ndana tomaitha twawenda ngaigua ngoro takithoma gikaroria tawashia ndaito switi turia kenu githino gacoka one ni ndagakiene waheni irio ndicurura ndandano kindigo kimenyaga wari mundu wakwa mumwe waheni irio ndicurura wajeni no kindiga Kune kwa gusomora riu ugaikara wiranda kabisa ithaka wajeni we kwa mitambini utigana mwana wende umapio wanirio ugitikia ona teaneire ukimena citino kijikiria moko kimenyaga yari ukithaigite thito kwaria manjui ni moe ndikaire tukene waheni ndicurura ndandano kindigo kimenyaga wari mundu wakwa mumwe waheni irio ndicurura ndandano kindigo kimenyaga wari mundu wakwa mumwe jeshi ya nduthi kuna mwana wa Naikuru gaithe kai ni mwageithio ni waithaka wa Jeni sana waithaka wa Jeni augire muheaga hamwe amine riua ndinamenya horo ucio chega h maina na kuona Jose mpendwa yori atikuga urare ng'ombe ya giredi ate wathie wakairia ndikanyua ringi kana tuge ati ni araheaga riera ate wamena githendo ta ndikahia ringi waheni goja ati mundu ucio ambe amenye undu wa mbere ati natikuga urare ng'ombe ya giredi ate wathie wakairia ndikanyua ringi kana tuge ati ni araheaga riera ate wamena githendo ta ndikahia ringi waheni ithuru wa ndandano kindigo kimenyaga wari mundu wakwa mumwe waheni irio ithuru wa ndandano kindigo kimenyaga wari mundu wakwa mumwe kwani athi ukaine ni zurura dada shwa okirai igwe tokira rege okira kwani kale gani shamura tolie chini kwa chini dada shwa ego shikira mode ndiraigua wega muno nona igwe
no giako getirathie ngai eno ende na ndanene tawan Wane kio rajira tururame we tondu ina kulati tami gakwa nginya gatiracogona Hey Kobe, no, karibu kwa industry. Tutaona baada ya miezi kadhaa. Ngoteni kwani nini? Umara mukaje tanganga. Kare kwenda ciana ndena mirongo. Kare kwenda. Ego korani. Ande na totana. Twe maguru kihurwo huranagerio hamwe. Shamara. Yugo tawita. Sera mwale wa Nyoro. Wekere. Nitwenda nira nawe munyendi nange gotarera urikia kothi wethagathage niguo thutha-ini tugaturania niwarekirie kothi munyendi no kiandikwo wira nduri wa njira nina ruguru kindu wakwa kana ni itherero kau kamuhuthia niko kaharurukagia mwatu wikaike switi mugogotana tendera kurikanira gutingigiria ndeto ihitane Anastasia Ngoge, Peter Nwego, Gladys Mbogo, thank you sana. Mohokshi, Karo Gazima. Sasa mama. Teda yako ni Kobe. Roga nyoto ciaku munyendi ugane nginyare no ririkane ati ni tini gatutura karia gatukeiro ndora ngangwatereire munyendi ndena wendo muingi tene ni tene gitumi utuku kindu wakwa ndutuma gwa Kenya kau kamuhuthia niko kaharurukagia mwatu wikaike switi mugogotana tendera kurikanira gutingigiria ndeto ihitane Queen Tabs ni aje mama, how are you doing Queen Tabs? Ne wokira ne ndo igira mitaba ni ne ndo rokira ne thaigire cia kiroko. Good morning Queen Tabs. Ruo. Aire twarikaria kwa mandigire ngocothereire thina mwihoko ati we niwe ugekiragera kwa mbete ona korwo kuhika nikuo kunaga gikoihatha hinguria maitho none wone thu ciakwa no ira njikiria migwi kau kamuhuthia niko kaharurukagia mwatu wikaike switi mugogotana tendera kurikanira gutingigiria ndeto ihitane Ramia rende waja aina wao rwimbo ru eka gokiongo Nama sana Roshia Mondo Tuena ndagika 10 10 minutes hey cia thina koicio cio Twarikaria kwa mandigire ngocothereirie ndina mwihoko ati we niwe ugekira kiara giakwa mbete ona korwo kuhika nikuo kunaga gikoihatha hinguria maitho none wone thu ciakwa no ira njikiria migwi kau kamuhuthia niko kaharurukagia mwatu wikaike switi mugogotana tendera kurikanira gutingigiria ndeto ihitane Oshia Mondo Oshia nie no kioriki Tuanga sana Suge pal long time no see long time yeah yo man yo yo tango igual Ndwane ngokoria kioria nawe switi unjokerie tondu ndikwenda kuhana tandu tureria karimo yoi nie ningwanete tukanjigana ciagago tukanjagagie tamai
iroto-inĩ mwendwa wakwa. Ndio tumeanza. Nende tuambie ni thaa 4 na dakika 10. Ithabu rĩaku rĩa wendo rĩa gũtara na kũruta nĩ mwena ũrĩkũ tanjĩra ndigekange na makwa korwo niĩ ndĩ ithabu-inĩ rĩa kũruta nyumbũrĩra yũre gatarũ mũiko njuge thĩ ndĩigana rũĩ. Makwĩraga mũnyendia tigane naniĩ arataku makwĩraga mũnyendia tigane naniĩ ingĩtuĩka mũtumia ndutaga wĩra wa kũina niĩ ndakwĩringĩrĩirie niĩ wa ngororo ndiakũĩ niwe wokire kũnjetha na no akĩũĩ ndĩ mũini. Nĩwamenya hau nĩngiuga atĩa? Hau ingiuga atĩrĩrĩ, arataku makwĩraga atĩa mũnyendia tigana nani ingĩtuĩka mũtumia atene ihũni gũkũrĩma we na ũnyonagia gũkũ ngĩthiĩ ũgĩthiĩ thoko Blamo Benado arataku makwĩraga mũnyendia tigane naniĩ ingĩtuĩka mũtumia ndutaga wĩra wa kũina niĩ ndakwĩringĩrĩirie niĩ wa ngororo ndiakũĩ niwe wokire kũnjetha na no akĩũĩ ndĩ mũini. Lilian Wasant nakuona sana. Lilian Wasant Enos nakuona sana. Wewe mwana wa Savannah, mwana wa Georgia USA, asante sana Enos, salimia watu huko sana. Ithabu rĩaku rĩa wendo rĩa gũtara na kũruta nĩ mwena ũrĩkũ tanjĩra ndigekange na makwa korwo niĩ ndĩ ithabu-inĩ rĩa kũruta nyumbũrĩra yũre gatarũ mũiko njuge thĩ ndĩigana rũĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakwandĩkire kũrĩa mwena wa Facebook harĩ na kairĩtu getagwo Joani ngũgĩkaranjĩrĩria ngũgeithie mũno na aranjĩra ũmũinĩre Philomena mwendo wa tene. Philomena mwendo wa tene ndũmĩrĩri ĩyo nĩ yakinya, etagwo Joani ngũrĩ Philomena mwendo wa tene ndiraigaga no wĩke ũguo kũndũmĩra marũa ũkaiga atĩ nĩ ũrenda tũcokane andĩkĩra na maithori na ruo rũnene ngoro-inĩ gũtiga wacabitĩra-inĩ na kesha ningĩ na cete ũkiuga yakwĩyaga na mambere ndũkĩikara kwa mũndũ wacang'ana bangi ndĩra ciao nĩ igũrũkaga. Ngoja nizimeni hiyo kitu taina wewe waika hau ha mũndũ wacang'ana bangi ndĩra ciao nĩ igũrũkaga. Philomena mwendo wa tene ndiraigaga no wĩke ũguo kũndũmĩra marũa ũkoiga atĩ nĩ ũrenda tũcokanwo andĩkĩra na maithori na ruo rũnene ngoro-inĩ gũtiga wacabia ciĩra-inĩ akesha ningĩ na cete ũkiuga yakwĩyaga na mambere ndũkĩikara mũndũ wacang'ana bangi ndĩra ciao nĩ igũrũkaga. Tini ndauga atĩ ndĩra ciao nĩ igũrũkaga. Ngai ani ndakoma Philomena mwendo wa tene tara kuma mũgoiri nginya Nyandarua nĩ mairo cigana ũtigĩte thoko kahuro ngoma ciaku nĩ ciarora atĩ cia ngandua enyerĩ ũtiga warera ciana rungu rwa ikũmi ta mũri
ciana ciaria kũrĩa ciga wathiĩ kĩnangobu kũgũra waru wa ngorobu tondũ nĩguo wendagio raithi. Kaje Filomena mwendo wa tene tarakuma mũgoiri nginya Nyandarua nĩ mairo cigana ũtigĩte thoko kahuro. Ngoma ciaku nĩ cia ti cia ngandua Nyeri ũtiga ciana runguro ikometa mori ũgĩciara ciaria kũrĩa ciga wathiĩ kĩnangobu kũgũra waru wa ngorobu tondũ nĩguo wendagio raithi. waru wa Nyandarua ashire akuropi ya Nyandarua ti thuthurie. Anoma sana akagetagwo kairetu ka Ngororo the daughter. Noma sana ti andũ a bangi na andũ a canga ndĩra ciao nĩ igũrũkaga. Nĩma ndĩna wĩna rwĩmbo rũmwe rwa mũico moja tukifuga tunaona tukujue kwanza. Mũrimũ wa wendo ndithaga ndoito wagagagia mũndũ ta maĩ me irũtũ-inĩ. Mũndũ akahana atagũrire gĩthito gĩkĩmũgarũrũka tũire thibitarĩ mĩeri 6 thibitarĩ Mathare atĩ ndĩna ngoma bairũ nĩ cici ndagĩtarĩ igĩte ti ngoma nĩ wendo nyagũthiĩ gĩtaũ ndari gĩtaũ mwendo wathire nakũ ire ngũkũ ya mũcũng'ũ koyage muomboko. Kazana anyira irimo twende nani tũgũcokera show ĩno tutarudia gĩtũmi kĩa ndware ndakire kwanyu ĩkĩrwo wathire thoko ta thikũ 3 ndiru kũrekia njĩra hihi wagũire rũĩ kana ũkĩiywo nĩ itoi mwendo atwĩrĩgaine hĩndĩ ya mũrindũko wathira kaĩ nathire nakũ kaĩ watigire ngũkũ ya mũcũng'ũ koyage muomboko nyagũthiĩ ndari nyagũthiĩ mwendo nĩ ndĩratana wendo waku ũthũkĩtie mũtũ kanjĩkĩra mbũgĩ. Nawa sana kwa Chantal na kuona sana piano Sancho na kuona jugu towito Tekala na kita birongo mwenye mama ya kadote wamboy gĩtũmi kĩa ndware ndakire kwanyu ngĩrwo wathire thoko ta thikũ 3 ndiru kũrekia njĩra hihi wagũire rũĩ kana ũkĩiywo nĩ itoi mwendo atwĩrĩgaine hĩndĩ ya mũrindũko wathira kaĩ ndariganĩire watigire ngũkũ ya mũcũng'ũ koyage muomboko nyagũthiĩ ndari mwendo nĩ ndĩratana wendo waku ũthũkĩtie mũtũ kanjĩkĩra mbũgĩ. 1 2 3 kamata agia